Ni ũndũ wa kwaga kwa maĩ mĩthenya ĩtano kĩrũmanĩrĩrio, arwaru na aruti wĩra maugĩte nĩ marathĩnĩka. Ahũri biacara na arĩa maikaraga hakuhĩ na thibitarĩ ĩyo nĩ matũtarĩirie ũrĩa makoretwo makĩona arwaru thibitarĩ-inĩ ĩyo makiuma nja gwetha maĩ na nginya kũhoya ciũrũamu cia thibitarĩ itingĩthiĩka. Niĩ ndĩraigua kĩeha tondũ ndĩrona arwaru gũkũ marakoma, rĩngĩ mũndũ nĩ kĩonje, rĩngĩ nĩ mũrĩku kũgũrũ, ndangĩhota kuoya mũtũngi athiĩ agatahe maĩ. Nona nginya andũ a mataneti nĩ tũrakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mataneti nĩ gũkĩagĩte maĩ rĩ, thirikari ona yatũhinyĩrĩria na maguta rĩ, nĩtige kũhinyĩrĩria arwaru na maĩ kwaria ma. Ũguo maraiga atĩ wambĩrĩrie Friday wĩna wiki igĩrĩ gũtarĩ maĩ. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ gũkũ thibitarĩ ĩno cioro cihinganĩte biũ, gũtirĩ maĩ. Squatters nakuo gũtirĩ na maĩ, mararuta gũkũ kwa neighbor gwĩtagwo kwa mũgoro wa Gosho nĩkuo mararuta maĩ. Thĩna ningĩ ũrĩa wĩho cioro nĩ cibrokĩte, maroka kĩoro kĩa tũthiaga kĩa nduthi na nĩ kĩa mĩkawa-inĩ. Amwe ya aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo harĩa maregete kuoywo na kamera nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, nĩ matarĩirie moritũ marĩa marahĩtũkĩra kũrĩa kũgũmĩirwo mũno harĩ wodi ya mataneti. Mũthenya wa Friday macini itũ ya borehole nĩ yagĩire na gathĩna kanini gĩthondekwo. Mũthenya wa Saturday gathĩna kau gagĩcoka na gatikĩhotete gũthondekwo up to now, no nĩ tũkoragwo na another source of water ya Mswasco, nao magĩkorwo nao nĩ gũthondeka mathondekaga mĩberethi yao, koguo matiahotete gũkorwo magĩtũhe maĩ kahinda kau. Kwanza niĩ ila ndĩrahetwo wĩra wa gũtaha maĩ na mũtũngi ndĩrarĩhagwo ciringi 10, koguo nĩ mũndũ wa bodaboda, ndĩ mũndũ wa kawaida, nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno. Gũtarĩ maĩ thibitarĩ ndukĩte ndĩ mũndũ wa bodaboda ndahage maĩ, ũcio ti ũndũ mũru mũno. Nĩ thĩna eranĩire gũkorwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo nĩguo motungata macokerere na njĩra ĩgwete. Thĩna wa wagi wa maĩ matheru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ thĩna ũbatiĩ kũng'ethanĩrwo naguo kaunti-inĩ ya Murang'a. Inoro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.